Akimunyita ũgeni oro rĩngĩ mwĩra karibuni sana, twambararie rĩtwa rĩa Jehova, tũmũkumie, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Oho tũrĩ irio cia kĩroho na ngũthagathagĩire irio cia kĩroho wega mũno mũno, tondũ ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya na tondũ ndĩrenda kũmĩingĩria, nĩ ngwenda he rwĩmbo ndungata ĩno yaiga ndangĩamba kũhunjia tũtainĩte, ndangĩamba kũhunjia tũtainĩte. Rwĩmbo rũrũ rũretwo Mũtongoria Magana Igũrũ, mũndũ gwĩtwo Ibu. Yes. Ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ Nĩguo. Na thuragĩrwo nda nĩ Ngai na akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Nĩguo. Na by the way, rwĩmbo rũu nĩ ndĩrarũinire werũ piũ piũ piũ. Na ũngĩrũbatara gũthiĩ harĩa YouTube ya channel ya Martin Wanja, nĩ ũkũrũona wega mũno mũno na wone mbica thaka mũno ya atĩ mũtongoria oimaga na igũrũ. Rĩu ndĩratũina rwĩmbo rũu nĩgetha nake rĩu harĩa ethagathage Bishop Dr. Paulo Kuria aingĩre. Twende sasa. Twende. Mũtongoria na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Hallelujah. Ĩgũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na kinya nĩ Ngai ũrathimana, ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Hallelujah. Hallelujah. Bethilehemu kwa Jesi Samueli rathima ũthamaki, mũgambo oimire na igũrũ kwa Ngai akĩrathime Daudi. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli, niĩ ndioraga mothiũ ma andũ, Ngai ndoraga ngoro, nĩ njũĩ ngoro nyamũre na ndathime. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Andũ a gũkũ thĩ maenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka, ĩno Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu, one kĩhoya nĩiguaga. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Bethilehemu kwa Jesi Samueli rathima ũthamaki, mũgambo oimire na igũrũ kwa Ngai akĩrathime Daudi. Na ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli, niĩ ndiroraga mothiũ ma andũ, Ngai ndoraga ngoro, nĩ njũĩ ngoro. Rũkũnja rwa kĩmera-inĩ gĩkĩ na kĩngĩ kĩroka nĩgetha mũndũ o mũndũ o mũndũ akĩoya guoko aige nĩ ũrĩa amenye mũtongoria maga kwĩ Ngai. Yes. Ndathuragwo nda athuragĩrwo nda nĩ Ngai na akamũra na gĩtirwo maguta. Nĩ tondũ ũcio mũtheri na mwamũre no ũrũgamagio mbere na noyo karũgamio wega nĩ mũndũ wothe mũkristiano. Yes. Mũndũ wothe ũhoyaga Ngai wa igũrũ, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, erĩgĩrĩre atĩ Ngai witũ no ũkarehe mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hallelujah. Ũrĩa akendera we mwene. Amen. Na rĩu nganyita ũgeni ndungata ya Ngai, ndungata tũtĩĩte mũno, ndungata ya kũhĩngĩcanĩrio ya atwĩrire kiugo kĩu kĩngĩ kũhĩngĩcanĩrio ira ũgakora mũndũ. Hallelujah. Karibu sana Doctor. Asante sana. Paulo Kuria. Asante sana. Tukwendete baba. Ngai amurathime. Andũ makoretwo makĩnjĩra tũcokerie ndungata ĩyo. Na niĩ ndaiga mwaka ũyũ ũkiuga ũthirĩrĩkĩre. Ũnde. Maita ta merĩ nĩ ũgũcoka o rĩngĩ. Ngai arogocwo. Na wagĩrĩte ĩ. Ũngĩhĩtũkĩra handũ he ng'ombe ũguo. Ĩ ndĩndarĩo. Na ngorwo thakarĩte gũthakara. Karibu sana. Ndakena muno wa Janet. Asante. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arokũrathima. Amen. Ũhoro wa kuona kanya gaka rĩ, tiga nĩ andũ mawonaga na itherũ rĩ, na makawoya tarĩ itherũ rĩ, nĩ kanya ga kĩhoto. Amen. Mũndũ amenyage rĩrĩa rĩothe arũgama haha rĩ, arerorerwo nĩ thĩ ng'ima. Amen. Ti andũ a Gĩthũrai na Kayore tu. Oh my God. Ti andũ a Gaciĩ na Wangigĩ peke yake. Aca. Aca. Ti andũ a Embu na Meru tu. Nĩ thĩ ng'ima. Hallelujah. Nĩ koguo mũndũ angĩkorwo Ngai ndaramũhũthĩra, agakũhũrĩra thimũ agakwĩra rehe mũndũ ũngĩ. Oh my. Handũ ha ũka gũthũkangia ndagĩka icio rĩ, rehe mũndũ ũngĩ. Atia atia. Mũndũ ũgwĩtwo wa Janet, wĩra wa Ngai ti wa kũrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũngĩ. Wĩra wa Ngai nĩ wa kũrutwo nĩ mũndũ ũtigĩte ũngĩ. Atia atia. Wĩra wa Ngai wa Janet ũrutagwo nĩ mũndũ ũtigĩte ũngĩ. Hey. Arutwo a Jesu Kristo gũtirĩ wetirwo aikarĩte kambĩ ang'ethetie. Aha. Othe marutagwo mawĩra-inĩ. Oh yes. My God. Akerwo tigana na wĩra ũcio. Ũkai mũno. Nũmĩrĩra. Oh my God. Ngenagio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero. Petero. Petero akorirwo agĩtega thamaki na ti cia kũrĩa tondũ korwo nĩ ya kũrĩa angĩahũthĩraga ndwano. Manakwĩra. No rĩu arĩ na neti. Atia atia. Koguo ciarĩ cia gũtwara thoko. Oh yes. Akĩũrio ciũria igĩrĩ nĩ Jesu tondũ Jesu rĩ ndendete kũbeat bush. Endaga kũgũtha direct. Oh yes. Akĩmũria mũthuri ũndũ nĩ ũrĩ mũtumia na ciana rĩ, ũraraga maĩ-inĩ nĩkĩ? Tondũ thamaki by profession cionekaga ũtukũ. Aha. Ũraraga maĩ-inĩ nĩkĩ? Ko ũtetigĩraga ona no ũkĩrware kĩrĩa leukemia na pneumonia. Kana pneumonia. Akĩmwĩra baba nĩ gũtega ngũtegaga. Na rĩu nĩ ũgwatĩtie ona kĩũra. Oh my God. Ndinyitĩte. Tondũ arĩ wĩra. Tondũ arĩ wĩra. Ai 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 ai. Jesu akĩmũria number 1. Nĩkĩ ũrenda thĩinĩ wa maĩ? Na haha nĩho point yakwa ĩrĩ na gũkĩ tikĩo kĩhunjio gĩakwa. Nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa maĩ? Nĩ thamaki ndĩratega ciakĩ ndware thoko, watwara nyone mbia. No wĩna mbia nĩ andũ. Atia atia. Nĩ andũ mena mbia ĩ. Na rĩu we ũrare maĩ-inĩ nĩgetha ũtware andũ thamaki wone mbia ĩ. Atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ, nĩ ũndũ wa mĩaka yaku rĩ, na harĩa ũkinyĩte rĩ, na ndiendaga kũbeat bush rĩ, tigana na neti icio, nũmĩrĩra nguonie gũtega andũ hamwe na ibeti ciao ũkamaborere mbere. Oh my You know, God. kana wanyita Mũno ũkamaborere mbere. ũkamaborere mbere. Tũthiĩ. Rĩu ndũgũtinda rĩngĩ maĩ-inĩ. Nũmĩrĩra nguonie gũtega acio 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 mena kĩrĩa ũrenda rĩ, nguonie kũmataha. One indo. Na kĩrĩa mena kĩo. Wamataha rĩ, ũkamapere mbere na kũu mbere. Oh yes. Kĩrĩa mena kĩo. Kĩrĩa mena kĩo. Hallelujah. Nĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Na kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ rĩ, na itanakiuga nĩ ngwĩra mũtumia wakwa Ngai amũrathime, nĩ aheirio wega. Na nĩ ngũkomete gĩtĩ-inĩ anjĩta. Woka ĩmũ aya. Atĩrĩrĩ, niĩ mũkĩanjĩria nyuma toro. Tondũ ũikaraga Nairobi. Niĩ ndũkĩũĩ rĩu wĩ haha gwakwa no ũgũthe na ihiga. Ma nĩ Na kũrathimwo. ti gwa gũkombora. Rĩu waku. Na ti wa kũgaĩrwo nĩ mũthee. Nĩwe wĩyakĩire na mbia ciaku. Hallelujah. Ngwendeire kwaria ma. Eh, nĩ- Ũguo nĩ akũhe irio nyina wa Ĩ, werũ. ndokĩra na ihenya ndagwa babu ndehũra kĩguo ndehũra matonyo. Nĩwe waruta ici. No nũngĩ nũngĩ. Yeah. Martin wa Janet at my age ona mũirĩtu angĩngora ndamenya no kũmũhenya ndĩramũhenya ndirĩ kũndũ ingĩmũtwara. Ĩ, tondũ mũndũ akĩrĩ nyũmba. Ĩ, mũndũ wa nyũmba na kuma 83 mũndũ ũcio ngaragarĩtie ũrĩa wothe ngwenda from 1983. Eh. Ĩ, kũgaragarania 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 ya na no Nyanya. maraciarwo athaka Na nyina wa werũ. no ndingĩmona. Atĩ atĩa? Ĩ, nawe wĩ mũndũ Ĩ, ĩ. ndumĩra Nairobi Eh. ũroraga mũndũ ũngĩ wamũrora ũguo ũkoria ngai no kũrĩ mũrimũ ahĩtũkĩte no ũgacoka ũkaririkana o rĩmwe He mũndũ. ũndũ wakwa. Hallelujah. Tũtitũraga mũciĩ nĩ tondũ wa kũrorana. Mũciĩ ũtũragio nĩ kwĩhokana. Aha. Koguo watinda ũkĩrora thimũ ya mũkaguo Aya ta mere hau ha. na ya mũthuri guo. Aha. Ingĩtio kĩrimũ no ngũtware njĩtio kĩrimũ nĩ headman wa gwitũ. Ũrĩa ũroraga thimũ Ĩ. ya mũthuri kana ya mũtumia. Ũrarora yake. Eh. Martin wa Janet katothiaga kĩhiko ũkona gũkĩũrio atĩrĩrĩ mũirĩtu akambĩrĩra kũũrio ena neti nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe akoiga ũyũ korwo wĩna hakiri nĩ kuga atĩa Ararĩ nao. ho na nĩwe wamatiga. Aha. Tio morio. Aha. Ĩ, koguo o matingĩmũtiga. Eh? Matingĩmũtiga. O arĩa matinorio. Eh, eh. Ah, ndũkere Ũguo andũ. marĩ oho. Ah, ndũkanĩrĩre. Tũtiranĩrĩra. Ona ni ndorio nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe ngĩo Ehe. Nyina rwagĩrĩirwo nĩ amenye meho nĩ gũtiga ndĩreka atĩa na nĩ niĩ ndĩramatiga tio marandiga wa Janet. Ehe. Koguo o no mũhaka mahũrĩre thimũ nginya rĩrĩa ngakua matakĩndigire matakĩhĩtire. Tondũ makĩrĩ ho. Ĩni makĩrĩ ho. Matiehĩtire. Arĩa matiarĩ Ona ho. rika rĩakwa ũkĩiguaga nginya wahũrĩra mũndũ thimũ akoya babe ndĩrandirikana. Ĩ nĩ ũrĩa. No ma no ya kwa nyanjũgũna. Nĩ ũrĩa. Ũtũraga gũkoragwo na gũkĩra ngobi. Tondũ matiehĩtire. Matiahĩtire Janet matiahĩtire niĩ rĩu haha nĩho nĩũĩ life nĩ ati mũtũrĩre nĩ ati. Twĩre. Menya kũikara. Tiga kũhe stress. Tia kwĩhe ah niĩ ndehũrire biri tene. Eh. Ah niĩ ngoragwo ndĩ kĩnũngi ndorete Kumbe- Naivasha. Kumbe nĩkĩo ũhana kamwana. Niĩ Eh. niĩ ngũre Eh. ngũrio nĩkĩ atĩ nyina aro nĩ atukĩrĩrwo ngatukĩrĩrwo agĩa thĩna akĩrĩ na thimũ ndekũhũrĩra. Haiya. Ĩĩ, niĩ ndirĩ tĩndinde ngĩũria mũtumia atĩ uma kũ wacererwo kũ niĩ nĩ ngĩrĩtie mĩaka ĩyo. Haiya. Aja Janet ĩyo mĩaka nĩ ngĩrĩtie niĩ tũtikũrania ciũria icio na mũtumia. Ona ni ndacererwo. Ndegũkũria. Au. Nĩ mũndũ free free. Ye, kũmĩhũra biri. Mũtũrĩre ũgathiĩ na Rĩu twĩke nũngi rorete Naivasha ndĩkĩragwo ngia. Ĩ, rĩu andũ aya marekĩra ngia nĩ inyuĩ. Ah, na handũ hayambate ũgaciara. Ah, Ĩ. ũkagĩa kangĩ Korage- ũgĩcoka gũkinya harĩa kĩnyamaji Eh. wĩna twendi. Tũtũ. Njĩtĩkĩria unjie. Thiĩ rĩu na mbere. Ĩ, tũthiĩ. Tũthiĩ. Njĩtĩkĩria unjie. Ĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ wa nĩ kũrĩ ngai ũihũragia ithenya wa Janet kĩndũ kĩrĩa kĩninĩte eroreri akwa na arĩa marathikĩrĩria nĩ kuona ta marĩ atige magatigwo nĩ arĩa mathomaga nao ona magatigwo nĩ ihinda na rĩu gatagatĩ kao na arĩa mamatigĩte makona ithenya rĩrĩ gwacoka gwathũkia mũno ũkahingũrĩra social media ũkonaga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ atuĩkire billionaire e wa mĩaka 28 nawe arorete kũu na 60 ona kũrĩa nĩ ngai. Oh yes. God. Rĩu warora ũkona wĩ mũtige mũno wĩ mũtige mũno ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ ngai na ngai ũrĩa kũrĩ rũcio wa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngai ũihũragia ithenya. Oh, Rĩtwa rĩa yes. Mwathani witũ rĩrogoocwo. Amen. Hallelujah. Wa Janet ndũkanamake atĩ mũndũ nĩ agũtigĩte ĩ wa Janet nĩ ũramenya ũndũ ũmwe andũ aingĩ makũragia Nairobi ĩno ah ũtũraga kũ question number 1. Aha. Wĩkaga atĩa? Two. Question number 2. Ciũria icio cia rĩrĩ nĩ cia kũrora kana nĩ magũtigĩte. Atĩa atĩa. Ĩ, na kũrĩa ũikaraga. Nĩgetha rĩu manjie gũkũnyenya. Oh my God. Ĩgũkũnyenya na gũkuonia ndũrĩ mũndũ. Ũtũraga kũ? Wĩkaga atĩa? Nicio ciũria ndiũragia. Kwanja niĩ banjane tũracemania nawe njũrie atĩrĩ, haiya kuria ũrĩ o kuo? Ngakora Ndirĩ kuo. Nĩkĩ? Ndakuire. Ndwarĩ mathiko. My God. Ndacokia kĩũria ti tondũ nĩ wanjũria, nĩ ngoro yaku ndacokeria. Ndacokeria ngoro yaku. Nĩwe gwĩciragia nĩ ndathirire rĩ, ĩkĩmenye ndĩrĩ o kuo. You got what I mean? Yes. Na ĩnyone. Yone, I'm fearfully and wonderfully made. Marvelous is the work of the Lord, and my soul knows this very well. Amen. Niĩ ndiĩ mũndũ wa kũrio ciũria cia ũrimũ. Tondũ kĩũria kĩu ũrorio kĩa ũrimũ rĩ, mũndũ ũcio nĩ gũgũthima aragũthima hakiri. Oh yes. Wa Janet he mũndũ wathire Amerika mĩaka ĩrĩ. Acoka gũkũ Kenya, anjũria ĩ mũndũ nũ? Aya, mĩaka ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ. Nĩarigwo nĩwe. Anjũria ĩ mũndũ nũ? Ngĩmwĩra nĩ nyũ. Wekageke nĩ nyũ. Nĩ nyũtũ. Rĩu rĩ. Kũmwĩra nĩ nyũtũ nĩ sawa. Hau nĩ wega. Ĩ wega nĩ kũmwĩra nĩ nyũtũ. Nĩ gũcokeria mũguĩ wa ũtukũ. Yes. Harĩa wokĩra. Yes. Nĩ nyũtũ ũrĩa watigire harĩa. Nĩ nyũ. Nĩ nyũtũ. Nĩ nyũtũ. Yes. Karĩ gani? Tondũ nĩ gũkũnyenya. Tondũ nĩ gũkũnyenya mũndũ ũcio nĩ arenda gũgũ small. Yani. Have you seen people who try to small you? Mĩaka ĩrĩ ndarakũmenya. Mĩaka ĩrĩ ũthiĩ America haha. Ũke ũnjũrie mũndũ nũ. Mũndũ nũ. Ũthiĩ haha mwaka mũgima ũcoke ũke ũgĩkaga mũtwe ũguo. Wĩ mũirĩtu. Na worio nĩkĩ ũkoiga atĩ nĩ njuĩrĩ ndĩrageria kweheria maitho na ndũrĩ. Tondũ ũrandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ. Ũretinda agĩka ũũ. Rĩu nawe wanjĩrĩirie gwĩka. What you continually hear, you eventually believe. Wĩmenyerere mũno Martini na wĩthĩ waku nĩkĩ ũraigua. Na matũ maku. Tondũ kĩu ũraigua nĩkĩo mũndũ etĩkagia. Ithuothe twaina ndĩ mang'a. Kenya, twaina ndĩ mang'a. Rwĩmbo. Rwĩmbo ndĩraigua rũkĩ. Wahingũra redio rũcinĩ, ndaigua ndĩ mang'a. Aya. Arĩa ndĩgĩtang'a. Makaina ũguo. Hau. Redio. Wahingũra rũcinĩ, na ũrenda kũigua habari. Ndaigua njohi ti ũcũrũ. Arĩo inũkĩra mũkagua. Akaina ũguo. Rĩu ona mũndũ e babu aroigaga hĩndĩ ĩraigua ndĩ mang'a. Because what you continually hear, Kĩrĩa ũraigua, you eventually believe. Rĩu Ayubu, na ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu kwanjĩrĩria chapter 1 na ngũkinyia chapter 42. Twĩre. Ayubu arĩ na ciana thaka, arĩ na airĩtu athaka, arĩ na anake athaka, arĩ na indo nyingĩ. Biblia yaragia ũhoro wa ngamĩra, mbũri na ng'ombe. Arĩ mũtongu na mũtumia wake amwĩtaga hello hello baby. Hello hello baby. Nĩguo amwĩtaga. Hello hello baby. Ngamĩra ciayo koguo akamwĩra hello hello baby. Ĩni akĩrĩ mũndũ wake. Nĩ mũndũ wake. No ti wake nĩ ũndũ wa Ayubu nĩ Ayubu. Nĩ wake nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrigicĩirie Ayubu. Oh my God. Shaitani rĩ nĩ marĩaga story na Ngai. Na niĩ nĩkĩo haro ya ngoma na Ngai ndingagĩrĩra. Ngai onire Shaitani akĩhĩtwo akĩmũria atĩrĩ, we tarũgama tareka tũrũgamane. Twarie. Twaria nini? Uma kũ? Akĩmwĩra nyuma kũriũnga thĩ. Nginya hau nginyĩtie rĩ ti story mararĩa. Nĩ story. Ũcoke ũingĩrĩre haro yao. Aca. Eherera. Ũngĩkona Shaitani nduĩte Jesu nĩwe mahotanaga. Ndũngĩmũhota we ta mũndũ. We wĩ mũndũ. Nĩ wanyonera mũndũ wakwa mwĩhokeku wĩtagwo Ayubu. Ngĩmwĩra Ayubu ti mwĩhokeku. Nĩ kũmũrigicĩria mũrigicĩirie na indo. Na icio indo ingĩehera nĩguo ngĩmenya Ayubu no aine rwĩmbo rwa kĩgia. Akwĩre Ngai ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo. Nĩ ũndũ indo icio. Na kĩrĩa ũraheaga nyendagĩria. Atĩa atĩa? No ere Ngai ũguo. Ngai akĩmwĩra nĩgetha ũmenye Ayubu nĩ mũndũ wakwa rĩ, thiĩ ũhutie indo ciake ciothe no ndũkahutie ngoro yake. Ng'ombe cia Ayubu igĩthira, ngamĩra igĩthira, mbũri igĩthira, ciana igĩthira. Arĩa marĩ a rika rĩa Ayubu rĩ magĩkorwo me mairũ 1,000 mbere. Gatagatĩ ka Ayubu nao rĩ hakĩgĩa mwanya. Oh yes. Yes. Ũhana wa Mũndũ ũyũ ũratwĩrorera ũrabutirwo wĩra wake mwega mũno nĩ ũndũ wa kanyamũ gaka. Oh my God. Arora arĩa mandĩkĩtwo nao amwe nĩ maracokirio wĩra. Oh, yes. No we ndanacokio. Ndanacokio. Na ndagĩka ĩno aikarĩte thĩ na mũtumia wake ona rũciũ rĩ ndoĩ makarĩa kĩ. Oh yes. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Oh, nĩ yes. harĩ Ngai ũihũragia ithenya. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ harĩ Ngai ũihũragia ithenya. Yes, Bishop. Na ndũkae kũhenio atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ. Rĩu ndũĩ thikũ ici kwanja kwĩ Ngai ĩngĩroka ĩrerwo yũkĩrie ngomi. Atĩ atĩa? Atĩ Ngai ya ngomi. Eh. Atĩ ngomi ciũkĩre anga ciĩke atĩa. Anga wetagwo wa Janeti. Wa Janeti nĩ kuga atĩ mami wanyu arĩ na ruo, baba wanyu arĩ mũgiĩki, anga ndũ. Ũrokĩria ngomi, mũndũ wakomire ndũreke akome. Ngomi ti mũndũ mũkuo. Ngomi icio ikomete rĩ, nĩ ciake mũrorani ake nacio. Niĩ rĩu ta rĩu baba angĩcoka angĩndeithia nakĩ, mami angĩcoka angĩndeithia nakĩ, na nginya gũkua kwao mangiĩte ngathira. Ta mere harĩa. Cũcũ angĩũkĩra ũmũthĩ ũgakarĩrĩ wagĩthĩtu rĩ, mena gĩthĩtu rĩ, mangĩndeithia nakĩ? Hatirĩ. Andũ acio matirekwo makome. Oh my Na niĩ ndĩ muoyo. Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ngui ĩ muoyo Wow, powerful. Yes. Amen. gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Yeah. Na inyuĩ mũranjĩrorera marĩ ya ngomi ya gũthiĩ gũkĩria ngomi, mũcoke harĩ Ngai. Tiganai na ngomi ũkiuga mũruithia airĩtu. Ũraruithia mũirĩtu wake. Kaĩ Ngai arĩ mũgũrũki akĩra Ibrahimu aruithie ihĩĩ ciake na Sara arĩ hau na ndaigire marue. Rĩu we nĩwe woka na kuona idea ya kuga ya atĩ mahetũrwo, anga mahetũrwo. Marahetũrwo nĩkĩ mahetete? Kinya ona kũrĩ mũndũ ũraruithirie nyina o gĩtiribũ gĩkĩ. Mamu wao. Anina mĩaka ĩngĩ ĩyo ũkanjũria Bũrũri ũyũ. Gũkũ magũrũkĩte andũ magũrũkĩte wa Janeti magũrũkĩte magatigana na Ngai wa kũihũria mathenya makanjĩria rĩu kuona Ngai ũyũ ndĩraruta wĩra. Nginya nyonire mũtungatĩri mũgima wa Angirikani, mũndũ njũĩ kuma ũnini-inĩ wake, agarũrũkĩte rĩu arahunjia Ũgĩkũyũ, egwĩtaga Bibilia kabuku. Ndamuona social media-inĩ, ndahũrĩra mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa thimũ, anja ithuĩ tũmakĩte ĩ, o atwenda kũmũhũra, mũmwĩte mwe wake, mũndũ wa kũra nĩ wa kũra. No mũndũ ũratũthikĩria ũmũthĩ ũyũ nĩngwenda gũkwĩra, kana ũtigĩtwo mairũ cigana nĩ arĩa magũtigĩte, Oh, yes. nĩ harĩ Ngai Wa ithenya. ũihũragia ithenya. Hallelujah. Ayubu indo ciake ciothe igĩthira. The Bible says, chapter 1 verse 21 ya Ayubu atĩrĩrĩ, kinya ake agĩkua ngoro akĩanjia kua. Niona, rĩu ndũĩ gũkũ nĩ kwĩihũria ta mũndũrũme. Niona wanyona ũguo rĩ, ndoimire nda ya maitũ ũtheri. Icio ti ciugo cia mũndũ ũrekĩra arĩa angĩ hinya. Icio nĩcio ciugo cia mũndũ mũthiru no no arehiũria ikare muoyo. Mũtumia wake ũrĩa wamwĩtaga baby hano hano. Chapter 2 verse 9 akĩmwĩra ruma Ngai Ũkue. No atĩrĩrĩ brother, korwo mũtumia ũyũ nĩendete Ayubu, Yes. angĩamwĩrire ruma Ngai tũkue. Tũkue. Yes, nĩguo nĩguo Bishop. Yes. No haha aramwĩra. No rĩu amwĩraga ruma Ngai ũkue nĩgetha ona kĩrĩa gĩtigaru gĩtikaiyĩrwo. Gĩtikaiyĩrwo. Yes, Bishop. Hallelujah. Cio nĩ atumia arĩa ũigĩte nyũmba, nĩwe mũtumia ũrĩa mwĩnake. Ũcio. Kũrĩ arũme me haha maratũthirikĩria ũmũthĩ, maninĩtwo ngoro ciao nĩ atumia ao. Tondũ kĩrĩa atumia maraconaga nĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Ndaronwo tarĩ mũndũ rĩu. Rĩu ndaronwo tarĩ mũndũ. Ona ciana ciĩragwo mwake ona mũnjĩre. Nawe ũkĩingĩra makera nyina mami, ĩ gĩkĩ. Ĩ gĩkĩ is not a human being, is an object. Ruma Ngai. Ũkue. Ayubu akiuga hapana. Ndũnaria ta mũtumia wa arĩa ũngĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona kĩambĩrĩria gĩakwa kĩngĩoneka gĩ kĩnini, mũthia-inĩ nĩ gũthegea ngathegea. Chapter 8 verse 7. Ona ingĩoneka kĩambĩrĩria gĩakwa gĩ kĩnini, mũndũ ndakanjire. Martin wa Janeti, Twĩre. niĩ ngĩenja cioro kũrĩ andũ manyararaga. Niĩ ngĩruta thumu ciugo ciene kũrĩ andũ manyararaga. Ona mũtumia ũmwe ngĩruta thumu kiugo gĩake, ndege yahĩtũkire ngĩmwĩra na nĩ ngahaica ndege mũthenya ũmwe. Akĩnjĩra kũrĩa ndege yahaicagwo nĩ mũndũ ũrĩte na mũndũ ũthomete. Mũthenya ũrĩa ndahaicire ndege rĩa mbere tondũ ndathiaga South Africa, Johannesburg, ndanjirie kũrĩra mũthũngũ akĩnjũria why are you crying? Na tondũ ndioĩ joke cia gĩthũngũ, ngĩmwĩra it is Wanjaũ. Kĩririkana nyina wa njaũ. It is Wanjaũ. Nĩ nyina wa njaũ. Akĩnjũria WhatsApp ũngĩmwanĩke kĩ igũrũ. Eh. Sky. Oh, tũrakũria WhatsApp. Awena, awena. Atĩrĩrĩ Wanjaũ. Itakĩũĩka atĩrĩrĩ ndamenyeire kũ jokes icio. Nĩũmenyaga. Ndiacimenyaga. My God. WhatsApp Sky. Akĩnjĩra then cry. Ngĩmwĩra tell the driver. To pass Wanjaũ. Kana nyina mĩnene ũguo njĩra Wanjaũ mũrĩ akuo no mũrarema. Hallelujah. Na tondũ ndioĩ atĩ ũngĩthiĩ ũngĩthuguma kwĩ ndege-inĩ maikaraga kũu ndendaga ndakinya hau hakuhĩ nawe. Awe nawe rĩ. Wĩke atĩ. Ĩthugume. Awe nawe. Rĩu ndeciragia mũndũ ahana mathiaga thĩ. Hallelujah. Wonderful. Wanjaũ. Ĩĩ nĩguo. Bishop Nĩkaro- Kuria. Eh. Kũrĩ andũ wĩra wao mombĩtwo wĩra wao is to destroy or to finish or to kill Oh my God. your character. Ndũkanamenye wĩyũ. Kũraga. Cokia maitho maku na kũrĩa gĩcagi. Cũthĩrĩria mũndũ ng'ania wa kũrumire mũndũ ng'ania wa gwĩkire atekũmenya ona ciana ciake igũkĩrĩte. He mũtumia wanjĩrire na akoragwo flyover. Anjũririe Kuria nĩ ũrarĩkirie kwenja ka oririe mami nyina wa Kuria ciana ciaku nĩ irarĩkirie kwenja kĩoro gĩa kanitha cikanyenjere gĩakwa tondũ ciakwa i college. Oh my God. Mami akĩrekia mboga iria arutĩte Kenarĩ agĩtwara magumu. Oh my God. Agĩikarĩra. Ruo. My brother tondũ niĩ ndarĩ main contractor nĩ niĩ ndarĩ thĩ. Nao nĩ sub marĩ igũrũ. Makĩnjĩra ũrĩa mami nĩ kũrĩra ararĩra aikarĩire mboga. Ngiuma na thĩinĩ wa kĩoro ndĩna gĩthirarĩ kĩana kĩa brother ya ngoma brother. Nĩ ruo. Ngĩthiĩ nginya he mami ngĩmwĩra wa Kuria kĩoro kĩrĩa ndĩrenja rĩ nĩkĩo kĩa mũico kwenja na ndikenja kĩngĩ. Akĩnjĩra ĩ Paũlũ nĩ weka wega ĩ tondũ ndakĩũria atĩrĩrĩ ka ndaciarire tũhũ. Ngĩmwĩra wa Kuria ndwaciarire tũhũ no menye ndwaciarire tũhũ. Ngĩkinya mũciĩ ũmũthĩ gĩcogoo kĩrĩa gĩakwa tũrarĩa nawe tũgweterera andũ othe makome wa Kuria tũkũrĩa nawe Gĩcogoo. Gĩcogoo. Ĩnaye ndũĩ na itherũ hau. Ũkĩmũcoke agĩcokia Tũtiarĩire mũthenya ũcio. Mwarire gĩcogoo. Kwarĩ Friday. Nĩwanyita? Juma rĩ akĩnjĩra he nĩ ũhiki tũrathiĩ. Agĩthamba wega na agĩkĩra nguo njega biũ kĩura gĩskati kĩa urara nĩ ũrakĩririkana maskati mokĩte na mũtumba ma Ciana tene. mahurara. Na kamicũ kahana ta karutwo kanua ka ng'ombe tondũ tũtiarĩ bathi. Kai wa igũrũ. Agĩthiĩ akĩnyitĩte kabagi gake ũguo na kabagi gake nĩ gatuĩkĩte ndamũtumĩire na waya ya kiugũ kĩa ngũkũ. Mamu wanyu. Ĩni ngamĩtheka gatheca. Arũgamĩte ũguo mũtumia ũrĩa wanjĩrire atĩ ndagaicagwo nĩ mũndũ mũthomu na mũndũ ũrĩte. Akĩgerera hau akĩũria mami atĩrĩrĩ na mami nĩwe etarire mathiĩ ũhiki. Wa Kuria ko tarĩ ũrethamba tũthiĩ ũhiki. Aĩ na njino mũtumia ũcio nake. Na hĩndĩ ĩyo mami ekĩrĩte nguo iria njega na mami nĩ arahĩtĩirie nĩ gũkua ngĩtonga. Pole sana. Pole. Wa Kuria nĩ angĩraikarangirie arĩe mĩrigo yakwa. Wa Janet. Twĩre. Ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ nawe. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrahunjĩria na anake aya. Yes. Nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya. Yes. Nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya. Ayubu nĩ akirire akiuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũngũri E muoyo. Ũcio nĩ mũndũ ũreihũria. Na njĩra mũndũ wothe ũranjĩrorera haha mũtumia kana mũndũrũme waga kwĩihũria arĩa magũthiũrũrũkĩirie matingĩkũihũria. They are looking on how you can die and you can go and you can finish. Oh yes. No Ayubu akiria agaikia moko mũhuko. Akiuga niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Mũngũri. Atĩ mũngũri. E muoyo. Ndarĩ arakua. Ndarĩ arakua. Ndiĩ ndĩraigua mathiko make magĩtangathwo My redio-inĩ kana God. TV. Mazũkũra maya. Mũngũri e muoyo. Mũgũkũri. We ũnjĩroreire. Hallelujah. He muoyo. Hallelujah. I don't care what you are going through. Oh yes. I don't care nĩ andũ aigana makũnyanyĩte na magakũnyarara. Hallelujah. Ona magakuonia tũtarĩ mũndũ. Mũgũkũri. Mũgũkũri. E muoyo. E muoyo. Wonderful. Kana nĩ mũtumia waku ũrakwĩra nĩ ũranunga. By the way, ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 14, 14 verse 1 rĩ. No, 19 verse 13 and 18 rĩ. Arĩ atĩ ngũgeria gwĩta mũndũ wa wĩra na nĩ wakwa nyandĩkĩte akarega gũka. Mũtumia wakwa ũrĩa wakwa tu akanjĩra nĩ ndĩranunga. Hey, ĩyo nĩ Bibilia. Nĩ Bibilia. Kai. Nĩguo yugĩte. Akanjĩra nĩndĩranunga. Niĩ ndienda kũmenya ũrĩa mũkũnjĩra inyuĩ a Janet na a Njoroge na a Mwangi wa Kimbo Na arĩa angĩ. Na arĩa angĩ. I don't care. What I know is I don't need anybody's opinion to become somebody. Oh, yes. I am somebody Oh, without anybody's opinion. Hallelujah. Ehe. Niĩ wa Janet ndirĩ mũndũ wĩkĩra wa gwĩkĩra nguo njũragia andũ kana ndĩ smart. Nĩ wĩyũĩ. Ngĩgũra thuti ũyũ rĩ ũtarakĩrĩ ho. Tũtarakĩrĩ nawe. Yes. No. Ndĩragũrire tondũ ndĩrethimire ndĩrona ndĩ smart. Na wĩ smart nĩ ma. Na koguo ndekĩra whether you tell me I'm smart or not Ikara. doesn't matter. Ikara nĩ ndĩragũrire. It breaks no bone. I'll just hang it loose and let it go. Kĩu nĩ kĩndũ. Kĩu nĩ kĩndũ. No menye niĩ nginyĩte salary 7 ndekire CV 1978 na ngĩgwa. Ndarĩ na point 19. Kũu nĩ kũgwa wega. Flat. Na ũmũthĩ kiumaga ngathiĩ ngainũka gwĩthũa ndĩrĩ toro. Tũthiĩ na mbere kũria. He mũndũ wĩ haha ũthikĩrĩirie Mwere. ũmũthĩ ũyũ Amen. oragĩtwo ngoro nĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Brother, ndũkoragwo ngoro nĩ arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Yes. Ririkana kiugo gĩkĩ na ndũkanariganĩrwo. Mere. Ona mangĩgũtiga mairũ cigana nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya. Oh yes. Tondũ wa Martin ndikwenda gũtinda haha rĩ. Twĩre. Ũhoro ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũingĩ. Nĩ haĩ no. No ndikwenda gũtinda haha. Job 42 rĩ, verse 10 nĩho ngwenda tũthome. Job 42 verse 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ahoire arata ake rĩ, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu ũrĩa aikarĩte agwetwo nĩ thĩna. Ahoire arata ake ena thĩna. Ririkana kũhoera andũ ona wĩna thĩna. Oh, yes. Ririkana. Ririkana acio maranyitwo nĩ COVID na ndĩrakũnyita. Na ndũrĩ igũrũ rĩaku Nĩguo. ũrĩa gũkũ thĩ. Mahoere wĩre Ngai acio nĩ manyitwo, acio nĩ magĩa na accident mwathani, acio nĩ mahĩra ngari-inĩ ta arĩa marahire na haha Machakos mwathani, acio nĩ mararĩra baba. Ngai korwo ndetĩkĩrĩka nĩ we rĩ, ririkana andũ acio. Yes. Ti atĩ we nĩ ũiganĩtie. Ihoya rĩa interceding intercessors ti andũ makoragwo magĩthiĩ kwĩhoera. Makoragwo mariganĩirwo nĩo magathiĩ kũhoera andũ angĩ. Ayubu akĩmahoera. Nake Jehova rĩ akĩgarũrania ũhoro ũcio ũrĩa warĩ wa mbere akĩmũrĩha maita merĩ ma indo iria arĩ nacio. Verse 11. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe arĩa mamũtigĩte na aarĩ a nyina othe arĩa mamũtigĩte ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba. Nĩkĩ hakĩona heno honeka heno heno rĩrĩa rĩothe wĩna heno heno andũ no mũhaka moke nĩgetha makũheno heno. Wa Martin ũngĩaga kĩndũ gĩa kũheno heno ndũrĩ mũndũ ũngĩona hakuhĩ nawe. Wa Martin ũkwenda ngũthekie? Twĩre. Ĩyo microphone nĩ yaku? Aca. Aca. Gũkũ nĩ gwaku? Aca. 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 Ũrohĩtia ũbutwo gũkũ. Ũmũthĩ. Acio makũhũragĩra tũthimũ tondũ nĩ maga kĩndũ gĩa kũheno heno. Ona matingĩkũririkana rĩngĩ. Aya. Othe nginya ya kamera aya ũrona gũkũ magĩgũthekia. Koguo wĩ hau ũkaririkanaga microphone ti yakwa gũkũ ti gwakwa, ti niĩ ndĩhaga nĩ kũrĩhwo ndĩhagwo. Na ndirĩ kĩndũ nyendagia. Ndũĩ kaba ũngĩũkaga gũkũ kwendia kĩndũ. Ũkarĩhwo. Heno heno. Hatirĩ kĩndũ. Rĩu andũ arĩa othe magũthiũrũrũkĩirie na arĩa maratwĩrorera harĩa matwendete nĩ ũndũ wa gũtũ. Nĩ ũndũ wa o ta ũrĩa mũtumia wa Ayubu ahanaga. Mũtumia wa Ayubu agĩũka na arata ake othe magĩikara nyũmba makĩrĩanĩra. Ndikwenda hau. Biblia ĩkoiga atĩ naguo bũrũri wothe, mũhari wa 15, naguo bũrũri wothe rĩ gũtionekete andũ a nja thaka ta airĩtu a Ayubu arĩa Ngai amũheire thutha ũcio. Na anake. Gũtiarĩ. Anake mũgwanja. Airĩtu Nyũtũ. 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 Nyũtũ, nyũtũ. Marĩ athaka. Ngai akĩnyita na Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, arata aya ake magĩũka rĩ, magĩũka na ikama cia thahabu. Yes. Ikama, ndiũĩ kana nĩũĩ gĩkama. Gĩkama nĩ kĩnyamũ ũrakuo ũũ. Thahabu ta njĩra ũkuĩte thahabu ũgĩtwarĩra mũndũ no athĩne rĩngĩ. Magĩũka na thahabu gwake, magĩũka na betha. Ayubu rĩ, indo iria tete rĩ igĩcoka rĩngĩ. Kanya karĩa anyũrũragĩrio rĩ, Ngai agĩkaihũria. Hallelujah. Nĩ kũrĩ Ngai. Oh yes. Ũihũragia ithenya. Ũihũragia ithenya. Na ngũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ. Mere. We nĩ kũrĩ Ngai wa ithenya. Wa kũihũria ithenya. Oh, Ngai. Ndũgakue ngoro na ndũkehere harĩ Ngai ũyũ. Ndũgathiĩ kũruithia nyũkwa hau ũkĩruithagia mũkaguo na ciana ciaku cia irĩtu itiruaga. Te nĩgetha ũkĩrie ngomi ũragie mami wanyu wakuire mĩaka twende turundi atĩ karĩ kĩ twekĩte ithuĩ mami. Mami wanyu atakĩrĩ na bata nawe ona agĩgũciara. That girl was enjoying sex. Nĩ Ngai wa gwĩkĩrire hau thĩinĩ. By force. Wow. Ngai akũrathime wa Janet. Thank you Bishop. Na ũikare ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Ngwendeire kwaria ma. Ũiyũragia Na ithenya. bũrũri ũyũ tũrabatara njamba ta inyuĩ. Amina. Ciraria ma. Ndakwĩra. Nĩ tondũ andũ aitũ mangĩũra nĩ mũkorio. Nĩ tũkorio. Nĩ wega kwaragia ma. Niĩ ndingĩũrio. Ti kwega. Ti kwega. Bũrũri witũ ti mwega. Bũrũri witũ ti mwega. Na- Ũthũkĩte gĩciaca, Yes. ũgathũka ũgĩkũyũ-inĩ. Yes. Ũgathũkana. Na andũ aitũ- Gĩkũyũ gĩothe nĩ kĩũrĩre he Ngai. Yes. Nĩ ihũragia ithenya. Good. Na wagĩa na indo, andũ no magoka magwĩke. Oh my God. Thank you. Kwanja hau ha rekei tũhuhe coro. Bũrũri witũ ti mwega. Kwanja mũno andũ aitũ metagwo atĩrĩrĩ. Ndũngĩthũra kũrĩa waimire, ndũngĩthũra kanitha wa Ngai. Tugege kũrĩa, kũrĩa nĩ kũrĩa na nĩkuo kũrerete, nĩkuo kũigĩte ũguo Atĩ ugage kũigĩte. gaka getagwo kabuku. Ugage rĩ, Bibilia nĩ ibuku. Rĩrĩ niĩ ndakũra ndĩrĩũĩ. Nyonire mũndũ ũcio ndarĩra. Mami witũ Janet akũra akĩnyonagia. Ariũĩ. Niĩ nĩgetha njohe kĩremba korwo ndiakoririe ũhoro ũyũ ndingĩrĩ ũũ. Amina. Ma Ngai. Rekei andũ aitũ mũno mũno kwanja aya maragia atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Thank you. No hoe Ngai ndakanatũme haha home. Mũhuko. Haha ngĩũma. Andũ nĩ mekwaga ha? Hano ha. Thank you. Na nĩ wageithio nĩ andũ aingĩ mũno nĩgetha ũkĩmera ũrĩa wonekaga. Shiro Bonyesha nĩ akũgeithia. Pastor Radia Mackenzie araiga ndungata ĩyo yaragia ma. Amina. Alex wa Jami Bishori araiga ũrathimwo. Amina. Kũrĩa Mwea. Joel Miano araiga ũrathimwo mũno. Araiga hena my sister toko she araiga ũrathimwo mũno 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 mũno. Kefa Kinyozi araiga ndungata ĩyo ĩrathimwo. Aragia ma. Hallelujah. Ĩma. Tito wa Bethi araiga ũrathimwo. Haiya, katwĩra andũ aingĩ atĩa maratwĩrorera. Ona matangĩkĩgweteka. Ona gacoke kuma kũrĩa Kiambu. Hatirĩ mũirĩtu. Aingĩ biũ. Aingĩ ũyũ to she. Athoma arũme mũgwanja. She Salova rĩ. Akĩrĩ my sister. Ndĩmũhe namba. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 90 5852. No tige kũhũra ndĩ haha. Cokera. 0723 90 5852. Kĩrũbĩ nĩ akũgeithia. Kĩrũbĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Na nĩ wĩrĩga gũthiĩ kwao mathiko. Na tũkĩmũthikĩra mamu wao na mamu wao ti na baba wao nĩ mamu wao. Sorry. Kanua. Kĩrũbĩ brother yake etagwo Kĩnyua wa thimũ. My best friend. Betty Macharia nĩ akũgeithia mũtangathi. Ndageithĩka. Ũcio ti rĩndĩ. Ĩni rĩu gatukanio ũguo. Gatukanio ũguo. MCA mũgwanja nĩ akũgeithia kũrĩa Karai Ward. Nĩguo. Ũcio hau ti hega. Rũga nako nĩ arũme. Thiĩ ha arũme. Arũme nĩ maingĩhire. Arũme nĩ maingĩhire. Pastor Joyce Fundi. Ũcio sawa. Ũcio sawa. Evangelist Musa wa Ngũnjiri. Waragia ma. Rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wathũka. Kwara zake. Bishop Jane King'ori. Hau nĩ hega. Reverend Joshua. Reverend Joshua. Dr. Bishop JJ. Hello. Ũcio nĩ mũruna wakwa. Kwara zake. Nĩ makũgeithia othe. Na thank you Kenya. We aba wehere tũine rĩu. Thank you Kenya kũrathime. Ina irũmwe ndĩra. O tũine rĩu wĩ hau. Ina irũmwe. Grace. Bishop Kenya kũrathime. Thank you. Na nĩgetha nĩ tondũ ũguo bũrũri ũragerera. No nyende wĩ Bishop. Nĩ tũkenaga mũno. By the way, we wĩ mũndũ ũrĩa ngoro ũhunjagia na ngoro yaku yothe. Open, ũkenete na waragia ma. Na ndũhithagĩrĩra ma. Na ndwĩtuaga atĩ thingi. Na ndũhinyagĩrĩra waragia reality. Nĩ ũkoragwo ndĩ biri. Wa kwendwo makwende wa kũmena. Ona ngiganĩtie arata. Amen. Tama ihoya ndagĩka ĩmwe igĩrĩ. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Yes. Hallelujah. Mũndũ ũyũ twĩroreire ngoro yake ĩkuĩte. Oh yes. Ĩgathira na akaga ha kwĩgarũrĩra. Rũgongo kana kĩanda ithe witũ ndarĩ handũ arakuona. Amen. Mũririkania nĩ ũkaga na ũkaihũria ithenya baba. Amen. Na rĩrĩa ũrĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, Yes. arĩa mamũtigĩte no akamakinyĩra tondũ we wĩ Ngai mũihũria ithenya. Ndagũcokeria ngatho rathima ciana ici Jehova, Amen. ona niĩ ndathima ngĩinũka ithe witũ, ona angĩkora mũtumia wakwa mũciĩ Ngai, onake Ngai ithe witũ mũrathime, no ũrathime famĩlĩ yakwa Oh, baba. yes. Na ũraririkane kanitha witũ wa Joy Center wĩ kũrĩa Blue Spring. Amen. Tũrathimanĩrie hamwe na Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Kanitha witũ ũkoragwo kũrĩa Blue Spring Hotel. Ĩĩ. Ũngĩũka Blue Spring kũu nĩkuo ngoragwo. Eh. Kũrĩ indo cio Na service yothe rĩu nĩ yũkĩte wega. service rĩu andũ nĩ macokete. Biũ. Sunday ndonire ũingĩ wa kĩrĩa ngĩmenya Ngai arĩ kuo. Nĩ moke biũ. Ĩĩ. Ona Sunday no matigĩũke. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai akũrathime wa Janet. Amen. Na wanjĩta rĩngĩ rĩ Ĩĩ. no ngoka. Mwaka ũyũ ũtanathira rĩ Ĩĩ. no nginya ũke. No ngoka. Na ithuĩ mwaka rĩ Eh. tũtikarũgia mweri 31. Eh. Ĩĩ tondũ kwĩna curfew. Eh. Tũkarũgia mweri 31 mũthenya. Eh. Kwanjĩrĩria thaa 7 nginya 5. Eh. Ithuĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa kũrũgia mwaka. Na hunjia arĩa angĩ othe ndĩmere Mũthenya. mwaka mũrũgie mũthenya. Yes. Ũtukũ andũ mainũke. Good. Thirikari nĩ kwĩrenda. Yeah. Rĩu tũine wĩ hau. Hello, Tondũ wendete hello. rwĩmbo hello hello. Tũthiĩ Grace. Hallelujah. Cheza. Ndani ya nyuma. Bishop Paulo Kuria. Ayo. Aha. Hello, hello. Ndũkanahutie kana mũthiro kũhamania maro kana mũgwĩra ũthĩrĩka mũthenya nĩakandeithia gĩtereke-inĩ kĩa mũtegi kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya ndamũkaĩra ndangĩakũnjokeria oya nĩũkũheo nĩoigire ũguo ngoro yakwa kenaga na canjamũkaga. Ai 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 ai. Igĩte-inĩ yake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke umĩte thingu ta nguo nawe hĩndĩ ikamemendwo nĩ iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Baba. Hallelujah. Nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ hoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Hĩndĩ ikamemendwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. One, two, three, come on. Ndenda Bishop Paulo kwĩrwo no Bibilia aroya. Waigua wega. Gũtangĩreka tũikaikare. Aca. Eh. Rĩrĩ. Kũrĩ nyina wa Erũ ndwa. Haya, rũgama hau, rũgama hau Bishop Paulo. Haya, ndũkambe kwehera hau. Asante sana. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku ona tũkĩinaga ũũ nĩnyendaga andũ aya Bishop magekĩra rũgambi Ĩĩ, nĩ rũgambi. thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciao Ĩĩ. nĩgetha magasupport wini witũ na Ĩĩ. magasupport wini wa Martin wa Janet. That's very good. Mũtwĩroreirio hau nĩ wega oe thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rũrũ rwa kĩgongona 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 njarĩrĩria. wĩkĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha kĩgongona gĩkũragĩrĩrie kũrĩa guothe ũrĩ nĩgetha ona ũkamenyaga atĩ Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe Amina. kĩgongona Thank you gĩkwaragĩrĩria. very much. Ĩkĩra rũgambi rũrũ tũgũcokereria Ĩĩ. na kĩgoco pa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. We mwega nĩ nda No mekĩrwo na rũngĩ rwĩtagwo mũkinyi ũhoro rwakwa. Marũthece o hau. Haya, Producer hau ndũgatinie. producer thaka hau. Kũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa